Athiĩ akora mwana na kũrĩa, niĩ ndatigwo Nairobi ndĩ wiki. Ti atĩ maica nĩ mega, no kũpambana. Nĩ ndakoretwo ndona rĩu wĩra mwena wa Karen, ndendagia nguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ Karen, ndĩraikara Pipeline. Pipeline, I have to connect to town mpaka Karen, so the transport was a lot. And wĩra ũyũ ndiandĩkĩtwo mbeca nyingĩ, ndandĩkĩtwo 12,000. Now you can imagine the 12K ilipe nyumba, the transport ikuliwe, nothing. So nĩ ta kũhorania, no niĩ ndagĩthire na ngiuga atĩrĩrĩ, kaba kuma wona wauma ĩ, ũthiĩ ũgacemania na Na andũ mĩaramano. ũkaragia, Ngai akagarũra the situation. Koguo mũthuri wakwa athiĩ, maũndũ manditũhĩire. Nĩ one of customer enjagĩrwo kĩnyũthi-inĩ gĩakwa, nĩekũhũrĩra mwanake ũrĩa amwenjaga, akamũria, "Kaĩ gwathire atĩa? You closed?" Nake mwanake nĩekũmũhingũkĩra, amwĩre nĩ atĩa gwathire. Koguo nĩekũmwĩtia namba yakwa, mũndũ ũyũ nĩegwĩtia namba yakwa na nĩekũneo, na nĩo nĩekũhũrĩra na anjĩra arenda kũni-meet. Venye ali describe, nĩ ndakĩmũmenyire na nĩ twakĩmitire nake. Twamiti nake, nĩ wakĩnjĩrire nĩ heirwo ga story, nĩ ng'ania na ndĩigua nĩ wega ngwĩte twaranĩrie, tuone ũrĩa tũngĩteithania. O niĩ ngĩĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Ngai oka okaga, no ti Ngai okaga, nĩ devil by himself. Yes, koguo mũndũ nyoka na twakĩaria na arenda relationship, na nĩaramenya ndĩ mũhiku, na nĩaramenya marĩa ndĩragerera, no nĩekwenda relationship na nĩekũnjĩra niĩ nĩngũgũteithia ũrĩa ngũhota. Koguo ngĩkiuga atĩrĩrĩ, no sawa. Koguo nĩ twaikarire wiki ĩmwe akĩhũragĩra thimũ ka message kĩ kĩ kĩ. After week aliniambia tukutane, na hatirĩ na hatiarĩ na hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, endaga tũkome nake. Yes. Mũthuri wakwa e Western na mwana e Western, koguo nĩ tũgũcemania na mũthuri ũyũ, nĩ tũkwarangia na nĩ ndaingĩra box nĩ tondũ wa kĩ thĩna. Niĩ ndũrĩte njugĩte nĩ situation ndanagerera nĩ thĩna, no thĩna ũyũ ũkanjikia thĩna-inĩ ũngĩ. Koguo nĩ twagĩcemania nake na nĩ twaingĩra handũ na nĩ tũgũkomania nake, tondũ nĩ akĩnyipromisire nĩ ngũgũteithia, na ũteithio nĩguo ndabati by then, nothing else. Na rĩrĩa twagĩthire tũgĩkomania nake, tũtianahũthĩra protection, na after nĩekũhe 5000. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga mbeca icio, ndianarĩ ona ciringi. Ndathire ngĩrĩha nyũmba, tondũ nginya nyũmba ndarĩ kũhingĩrwo, koguo ndathire ngĩrĩha nyũmba. No tũgĩtigana nake, ahe 5,000 icio, anjĩrire, "Welcome to my world." Little did I knew alikuwa anamaanisha nini. Nilikuja kujua baadaye after 2 months nĩ ndambĩrĩirio kũgio nĩ infection, of which sikuanga nayo hapo mbeleni. Mũthuri wakwa aro Western, na nĩ ndagĩthiaga chemist, ngagũra tũtawa, nganyua thikũ 5, ũndũ ũcio ũgaturia 3 days, ũgacoka. Na nĩ ndokire ngĩkĩmenya I'm HIV positive. That is after 3 months gũkomania na mũndũ ũyũ. So sorry. Yes, rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ nasikianga very bitter. Ndanyitire mũrimũ nĩ niĩ nde It's not your fault, Judy. Ti fault No, yaku. nĩ ndaugire Gũtirĩ mũndũ nĩ sawa. ũngĩenda gũkĩra athiĩ handũ Nilijipata agĩre mũrimũ. It's not. Na this gentleman alikuwa ameniambia, nitaona venye nitakusaidia. After kupatana na yeye, Akaenda, ameniambukiza, amenipea 5K, he disappeared. Sikuwahi muona, na rĩrĩa ndakimenyire ndĩgũtindanĩra nake. Judy, nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ rũraihu na no tũikare haha, na nĩ njũĩ nĩ ũrũheanĩte, mũndũ angĩrotha mwena wa YouTube no aruone. Tũkĩrĩkirie, ngwenda gũkũria, nĩ ũhotete kwĩyenda na kwĩyohera na kuga it was not your fault? So far wĩ ũkinyĩte hana thabarĩ ya Judy Mwenje? Tondũ nĩ njũĩ afterwards mũthuri nĩ acokire akĩhurũka. Yeah, ya 2019. 2019, and I'm sorry about that. No problem. It's Na well. nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka ũtanahĩrwo, nĩ watanahĩrwo na Of kana kangĩ. course, yeah. Na nĩ tũrĩ ũka, it has been Rũgano no rũnene. No rũraihu. But so far wĩ hana mũirĩtu ũgwĩtwo Judy, now that your life is starting at 40, where are you? Ah, Judy nĩ mũirĩtu okire akĩĩtĩkĩra ũrĩa kũhana. Nĩ tondũ ndaonire atĩrĩrĩ, nĩ ndamenyire niĩ after HIV there is a life to live, no nĩ ndageretie kũrega a whole year, nĩ ndaregete kunywa We were ndawa. In denial. But nikakubali, na the moment nilikubali kukunywa ndawa, Things started changing. Nĩ ndarĩ mũru biũ, ndarĩ hĩnjĩte, nilikuwa na ka kitu mbaya. As sahii venye unaniambia, unaniangalia, unaniona, nilikuwa na ka kitu kimbaya. Sa hiyo nime lose weight, so I was something bad. Na after kwĩtĩkĩra this me venye unaniona hapa, na rĩrĩa ndĩra harakinyire handũ ndĩrambia gũcia rũgano rwakwa, tondũ I think rwĩna 2 months kwa YouTube, tondũ nĩanĩte TV fulani fulani hapa hapa pale. Na rĩu niĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, ndĩraigua ndĩ relieved, tondũ ndĩraigua ndĩna thirĩ. Wĩna Hena ũndũ mũrigo. Watũrĩtwo ngiaga atĩ nĩ ndekorire nĩ ndehirie, yes, no nĩgetha njĩhie nĩ situation ya Ya gũtũmĩra. Yeah, so it was very painful, but sahii nimejikubali, nimeamua mimi nakunywa ndawa zangu vizuri. Na ukikunywa ndawa zako vizuri, maisha itakuwa mzuri. As you can see me, niĩ nginya arĩa arata akwa arĩa manjũĩ ũguo, arĩa manjũĩ biũ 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 biũ, nginya ũmũthĩ ũyũ no marauga, "Judy, Matiĩtĩkagia. Unatudanganya, hakuna ugonjwa." No ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nyanyendete, nyahumbĩte nginya riri, yani ndĩhana thĩna, ndĩna maũndũ ndĩrabaci maingĩ, Ona tondũ thaa nĩ ici. Ndokire nginya kũrĩa ndaikaraga last year November, ngĩhingĩrwo nyũmba, everything ika, Ikaisha. Ikashikwa. Rĩu ndĩrambĩrĩirie handũ hangĩ. Afresh. Afresh. Maica no maritũ, ciana gũthoma no thĩna. Koguo niĩ Judy nĩ mũtumia Nĩ arahĩtũkĩra wĩtĩkĩrĩte. Maũndũ maritũ. As much as no aranyua ndawa, nĩetĩkĩrĩte nĩ arahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ti hĩndĩ ambĩrĩria kũhĩtũkĩra maũndũ maya, ahĩtũkĩire maũndũ maya kuma 2015, nĩrĩo maũndũ mambĩrĩirie kũgarũrũka, na nginya ũmũthĩ matirĩ maikara wega. Koguo this far ni Mungu amenifikisha. Yeah. Judy, I wish you well, na kũhona nĩ thabarĩ. Ngũkwendera o kahora o mũthenya na ikereka. And I'm happy at least your parents meho, and I know they are very supportive and prayerful. Ah, yeah, they are. Utatoboa. Utatoboa. Yes, Na, yes. naamini hivyo. Eh, utatoboa. Nĩ ngatho mũno. Twende gũikaranga haha, ndona mathaa maitũ nĩ mathiĩ, na nĩ njũĩ mũndũ angĩetha rũgano rũu nĩ ekũruona. And I wish you all the best. Thank I wish you. you all the best, na mũno Thank you. makĩria gũikara ũkĩendaga na kwĩyohagĩra. Aha, nĩ sawa sawa, nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na mwĩroreri. Ngĩehera haha, no yo ndegũkwĩra atĩrĩrĩ, ũnibuate pages, page-inĩ ciakwa. Ndĩ YouTube, no, not YouTube, ndĩ Instagram, ndĩ Facebook, ndĩ TikTok, njĩtaga Kirinyaga Finest. Kunja pale ni support, follow me. Nĩ ndĩraigua ndĩna, nĩ ndĩraigua ndĩna wendi ũcio wa kwenda gwĩkaga content. Koguo ndĩngĩgĩa na kanya ĩ, no njĩkage content. Nasikia hiyo iko ndani yangu, na ũngĩenda kũni na njĩra o yothe, come there, you support me. Yeah. Kirinyaga Finest. Kirinyaga And for Finest. sure you are finest. Asante, na Karibu. tũgũkwarithĩria wega, na twĩgĩa na kanya kangĩ no twĩgĩa na, No na problem. gĩikaro. Thank you very much. You much welcome. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa thaa ici tũratũra, na hiyo na mũndũ wothe angĩheo kanya oke haha eyarie arĩ ona kaũndũ. Na ririkana, rĩrĩa wauma weyaria, weĩtĩkĩra, thabarĩ ĩyo ya kũhona nĩ yanjagĩrĩria na ĩgakorwo ĩ hũthahũthũ, tondũ gũtuĩkaga rũgano half shared nĩ rũgano. Already nĩ ũkinyĩte thabarĩ nuthu ya gũkorwo ũgĩkĩhona. Na nĩ ta tũrakĩringana na topic itũ ya ikereka rĩrĩ gĩũkĩte ya mwĩhoko gatagatĩ ka mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro na nduma ya mũtũrĩre, tondũ ũrakwĩrie kaingĩ, most of the time thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona kũrĩ na mahinda mega na moru maingĩ, nĩ marĩa tũkoragwo tũkĩdeal, nĩ matua tũratua, nĩ kũ balance ngwĩka atĩa, kana nĩ kĩhiko, kana nĩ kũrĩa waciarĩirwo, kana nĩ wĩra-inĩ. Mũtũrĩre ndũtiga na ndũrũgamaga, by the way, tondũ atĩ nĩ ũragerera maũndũ maritũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Apostle Wainana ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. No nao Zahara matirenda mwaka ũyũ ũthire ũtarĩ ũregĩra na mburoti yaku, arĩa marakwĩra atĩ mena mũgũnda prime, na nĩ kũrĩa mwena wa Kithioko. Na ririkana kũu nĩ Zahara Zuri Gardens phase 3, na nĩ thogora wa ciringi 180,000, nĩ mita 100 kuma bara, na nĩ kũrigania na shopping center, kũndũ kwega ũngĩrĩma, ũngĩaka. Na mena mburoti ingĩ kũrĩa mwena wa Malaa Kangundo Road, icio nacio nĩ cia 50 by 100, na nĩ thogora wa ciringi 595,000, 595,000, kũrĩa no ũgũre kaci mbeca icio ciothe, kana wambe ũrĩhe deposit ya 100,000, icio ingĩ igũtigara kahinda ka mĩeri 6 mũkorwo mwabangana nawe ũrĩkie. Na nĩ ũndũ wa kũ book site visit, nĩ ũndũ wa kwaranĩria nao na consultation, namba yao nĩ weno 0716 66 44 55, 0716. 66 4455 kana ũcere wabici yao me harĩa mwena wa Kamakis Green Spot Towers, na nĩ 7th floor, me office number F7. Wathiĩ kũu ũrie Zahara Real Estate, nĩ ũkũmakora kũu makaiga Zahara Real Estate tũrĩ ehokeku. Koguo wĩ aranĩria nao nĩgetha wĩnyitĩre broti yaku kũrĩa mwena wa Malaa kana mwena wa Kithioko na thogora mwega mũno makĩria. Na rĩu ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo mwĩhoko thĩinĩ wa mĩambato na mĩikũrũkĩro, tribulations, maũndũ ma mĩtũrĩre, kana nĩ nduma ũrona, ũrona ta gũtagakĩa, ũrona ta kauma situation-inĩ ĩyo ũrĩ, ũkũnyitia kĩ? Rĩmwe tugaga, "I will cling onto the hem of his garment." Kũigua. Niĩ njĩraga andũ, woi, no karũrigi ka nguo yake. Nĩguo. Apostle, how are you? I'm very good. Ngakena nĩ gũkuona. Na niĩ nĩ ndakena nĩ gũgũkora. Na Wangigĩ mwakĩũkĩria gũtiga heho. Ithuĩ twĩna thayũ kũu. Nĩguo. Na Mwathani no atũmenyereire Wangigĩ. Oh yes. Na no tũrahunjia injiri. Arĩa angĩ makĩendagia matumbĩ. Ĩĩ, matumbĩ maingĩ. Na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Yes. O twetereire na twĩhokete Mwathani. Ĩĩ. Oh yes. Yes. Tuimaga kũhe rũgano kĩguo ndamba ndahũcũka. Nĩguo. Yeah, mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩambato na Nĩ mĩikũrũkĩrĩro. ndaigua uma na rũgano rũritũ haha. Na I know. Ĩĩ. Na kaingĩ tuguo ngugaga ona ta rĩu ingĩona wĩhumbĩte ũguo wĩ smart na Thank thuti you. ndingĩmenya Kĩrĩa mũndũ aragerera. kana wanagerera. Ĩĩ nĩguo. Ũtarie. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Nĩguo. Na favor ya Ngai at least nĩ tũhumbaga Ĩĩ. na tũkoneka tũrĩ andũ matahana mathĩna marĩa tũgereire. That is true. We thank God. Arĩa mehokete Ngai rĩ, maandĩko maugaga mahana kĩrĩma Zayuni, matingĩenyenyeka. Koguo maũndũ no marĩũka, no twehoka Ngai, tũtienyenyeka. Ĩĩ. Nĩguo abo mageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere harĩa ũguo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, tabarĩra ĩno ya Hũmũka. Nĩ ngũkena mũno nĩ Mwathani kũhe mweke wa gũka twaranĩrie nawe, na nĩ njũĩ tũkĩaranĩria na Nosis haha kũrĩ o ũndũ ũkũigua no gũteithie na ũgocirie rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani akoretwo mwega kũrĩ we? Mũno mũno mũno, na bamĩrĩ yakwa Nĩega. na kanitha witũ wa Blessed Hope. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ĩĩ, yes. Mũthĩ twaria ũhoro wa mwĩhoko, Nĩguo. kĩndũ gĩa bata mũno makĩria Ĩĩ. thĩinĩ wa mĩambato na mĩikũrũkĩro ya mũtũrĩre. Nĩguo. He ũmũtũrĩre ndiũ ũrĩa wombĩtwo, Apostle. Rĩu rĩ, na ti hĩndĩ kwanjia. Kwanjirie hĩndĩ ya Ĩkuma hĩndĩ ya tene. Jesu. Ona ti kuma hĩndĩ ya Jesu. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa maandĩko matwĩra ũhoro wake wĩtagwo Adamu na Hawa rĩ, ũngĩrora rũgano rwao rĩ, nĩ wamenya ciana ciao igĩrĩ, ũmwe nĩ oragire ũrĩa ũngĩ. Kaini akĩũraga Habili. Habili. Na nĩ over something very Na minor. Hatiarĩ kĩndũ, no wĩiru. Nĩ wĩiru aigua. Tondũ ũyũ nĩ aruta igongona Nĩ rĩetĩkĩrĩka. Rĩetĩkĩrĩka. Rĩu angĩkorwo kuma aciari icio itũ a mbere nĩ macemanagia na mathĩna rĩ, ona ithuĩ na Jesu Kristo mwana wa Ngai onoka gũkũ nake agĩcemania nake na mathĩna ta makona, ithuĩ no twĩcemania namo. Ndĩronire handũ Ngai o gũkũ agatũteithia. O gũkũ mitandaoni. Nĩũĩ ng'ano cia Bible rĩ, ũngĩthoma wega, tondũ nĩ nyendaga gũthoma Bible tarĩ ngĩmĩkuruhania na real life situation, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa mothe mahapenaga thaa ici, Apostle, ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ, they are there. They are real. Kana nĩ njũragano? He mũndũ ndĩrerire ũguo ira, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe, Nothing. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkuo warĩ kuo. Rĩu gũtirĩ ũndũ mũgeni. Gũtirĩ. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, ona ũmwe ũrĩ wekĩka gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkĩkaga gũkũ thĩ ũtekĩkĩte, na maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre, na gĩthũngũ no njuge nĩ documented in the Bible. Maingĩ mũno, any chapter, any topic you bring mũtũrĩre-inĩ ũyũ, It is there. Nĩ ũgũkora reference ya kĩrĩkanĩro. Na rĩu kwanja rĩu mararĩria ũhoro wa no wa proposeire mũthuri wake nĩ akua. Ũyũ amũproposeire mathiko-inĩ ma mũthuri wake, nĩ rũgano rwarĩ thĩinĩ wa Samuel. Nĩ ngoka twarĩrie ũhoro ũcio, nĩ ngũrire. Wamenya? I think it was na Naomi? Na, no, Nabal or someone. Oh, Nabali. Arĩa ũrĩa wahikĩtie kĩrimũ kĩrĩa kĩendaga kũhũra Daudi. Ngwĩciria nĩ kũroma wega, make sure Nĩ ngũgũtũmĩra. Nyone kana nĩwe nĩ mũtumia wa wa Nabali hihi. Tondũ nĩ wamenya nĩ oirwo nĩ Daudi. Oh, oirwo nĩ, okay. Ndinakĩhikio. Anyway, sorry, ũhoro wa mwĩhoko. Nĩguo. Rĩu ũguo kũnjĩraga mũtũrĩre mathĩna mambĩrie o O kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria, na maũndũ marĩa mekuo marĩ kuo. Ona tene rĩu. Koguo rĩ, ithuĩ no kwenda no tũkwenda kũgĩa na mwĩhoko, no igũrũ rĩa mothe rĩ, nĩ honanagia kĩndũ kĩmwe, ũhotani wa Mwathani igũrũ rĩa mothe. Nĩ ũcio nĩguo tũkwenda kwĩrĩra andũ. Rĩmwe ma nĩonekaga ta ikaraga. Ĩĩ, nĩ okaga, na ona ũngĩona ta ikara arĩ o njĩra ĩrĩa okire nayo nĩwe ũtanamuona. Kwanja rĩmwe okaga nginya rĩrĩa gũkuirwo. Ĩĩ. Yukara kwa Lazaro okire. Atĩrĩrĩ. Andokire Lazaro e muoyo. Okire akuĩte. Ah, rĩu nginya nĩ arekaga mũkue. Na reke ngwĩre, Ngai akoragwo arorete maũndũ mothe na akamathima Yani na akona nĩkĩ kĩngĩiganĩra na nĩkĩ kĩagĩrĩire mũndũ na nĩkĩ, na ũguo ũcio nĩwe Ngai. We ona ũngĩgeria gũtinda ũkĩgeria gũteithia situation, atĩ ugĩte nĩ ihinda rĩake. Ona gũkĩrĩ mũndũ angĩkorwo thĩna-inĩ, ũthiĩ kũmũteithia, Ngai akwĩre, "We wacha tatigana kũndeithia." Wacha, tiga gũteithia Ngai wĩra. Tiga kũndeithia, nĩ niĩ tiga kũnyitĩra, tiga Na no kũnyitĩra Ngai ũthiĩ itemi. kwĩnyitĩrĩra onawe ũkorwo nĩ mangomau na thĩna ũcio aragera. Koguo rĩmwe ti andũ othe maregire gũgũteithia. Tiga gũkiuga atĩ andũ nĩ maregire gũgũteithia, amwe nĩ kũgirio nĩ Ngai. Nĩ gũkanio. Ĩĩ, tondũ no mũhaka ũgerere process ũrĩkie, tondũ nayo thĩ ĩno niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũndũ wothe nĩ process. Gũtirĩ kĩndũ kĩanjagia, ona mũtĩ ũkũraga kuma wĩ mũnyinyi. Na thĩ. Ona ngũkũ yumaga gacui. Gũtirĩ kĩndũ kĩanjagia na igũrũ, na ũngĩkona kĩndũ kĩanjia na igũrũ kĩbĩrĩrĩkĩte ũguo, wĩmenyerere kĩndũ kĩu mũno. Nĩ gĩkũhara, nĩ gĩkũmomoka. Mũmenyerere, tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩkũmomoka. Rĩu koguo rĩ, niĩ nĩ nyonete wega atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo process, na he andũ Ngai atangĩgũtwara, na he andũ ũtangĩkinya ũtagereire kĩndũ kĩu gĩtagwo process. Ta njĩra rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa process. Nĩ mũtaratara. Mũtaratara. Nĩ wĩho. Mũtaratara. Ũthiĩ ũgerere, ũgerere nginya ũkinye harĩa Ngai arenda. Kahora, ikereka wa ikereka. Kwanja orokorwo mũndũ piũ mwĩte nĩ Ngai, mũndũ piũ wĩna call ya Ngai ya gũtungata, mũndũ ũcio ageragĩra mwaki-inĩ. Niĩ njugaga nĩ ndĩandĩka ibuku rĩtagwo The Making of a Man of God, tondũ mũndũ ũcio ageragĩra mwaki-inĩ. Onaga rũkũngũ. Thĩna ũtangĩhota gũtarĩria. Ũkamũkua ta mbathi. Nĩgetha, tondũ no mũhaka ũrutwo, no ũrũngwo, ũrungwo na ũprunwo na weherio kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũkahĩtũka. Na mwario waragio tarĩ itherũ atĩ thahabu njega ĩgeragĩrio ĩgeragio mwaki-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, ciugo icio nĩ cia ma na nĩ ciĩkĩkaga ũguo. Wa Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩu koguo wona mũndũ acainĩte e mwega, you don't know what they have been through. Atĩrĩrĩ, ona athamaki ũyũ kuma, athamaki aya kuma Jomo Kenyatta ambire gũthiĩ Kapenguria. Nyohirwo. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ Course, I Kapenguria. know. Kapenguria, marĩ Kapenguria 6. Kapenguria 6. Marĩ 6. Ĩĩ. Kapenguria 6, yes. Ũrore Daniel Moi, njiguaga ũrĩa mistiritirwo e deputy president, e vice president. Ĩ njiguaga kũndũ ahũragwo kinya rũhĩ. Ũrore Kibaki, kinya kũndũ agĩire accident na He nĩ gũkũ. anyarirwo mũthuri ũcio. Akĩoya gĩtĩ, oire gĩtĩ wheelchair. E wheelchair-inĩ. Ũrore Uhuru. Matamu ma wathani rĩ, twamwĩhĩtithirie rĩo, nĩ ndirikanaga. Ũrore Uhuru na Ruto, marĩ cira hĩngĩ wa mainainĩtie na tuonaga ta megũtherera. Megũthiĩ. No Ngai wamateithirie. Marĩ manyue maĩ. Ĩĩ, rona rĩu koguo rĩ, ona ũrore Nelson Mandela, mĩaka ĩrĩa ohetwo angĩgatuĩka nĩ atuĩka mũthamaki. Mũndũ ũrenda kũnyita kĩndũ kĩega ta maka nĩ ageragĩrio. Niĩ nĩ nyonete ũguo rũgendo rĩmwe, ndĩũka ngũhe rũgano rwakwa. Ĩĩ, Twĩke kĩrĩa wega. One on one. Ĩĩ, ngũhe ũhoro maũndũ marĩa ndanagerera nginya kũndũ mũthenya ũmwe niĩ ndaugĩte nĩ ngwĩyũraga. Oh God. Nĩgetha ngũthwo nĩ ngari handũ ngue, Nĩ ũrĩa tondũ wa ũrĩa kũritũhire. maũndũ marĩa ndagereire naruo. Nĩ ũrĩa Mũtũrĩre, kũritũhire. nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na na Ngai akĩhonokia na ndĩ haha ũmũthĩ ũyũ. Ngai kangũrĩa nyama. Nĩ ũkũrĩa nyama. Ngai Mwathani. Nĩ Rĩrĩa ũkũrĩa nyama. twekora maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre kaingĩ rĩ, nĩ kũmataga ũkwĩhitha kũ, tondũ nditi cia mũtũrĩre is guaranteed. Na it doesn't matter, tondũ ona ũngĩrora apostle rĩ, kuma tũrĩ anini rĩ, twanjirie kũdeal na tũmaũndũ tũnini. Rĩu mama mũndũ twakũgĩa primary, anga nĩ ũkũgwa mathabu, you know, tũmaũndũ tũroneka tarĩ minor, but Gagagwĩkĩra kĩeha mũno. at that age nĩ ũndũ very very stressful. Niĩ mwarimũ wetagwo Mr. Kamondia, we twagĩtwo ndiũ nĩkĩ twekire, tũgĩcoka tũkĩmenana. We nĩ ndamuonaga kĩrathi ngamaka. Ũkaigua ũkainaina. Ngainaina. Ũgathithina. Ona ndingĩhoya rũtha rwa gũthiĩ kĩoro. Teacher may go to toilet. Akuhĩ akuhĩ thũkie ũhoro tondũ wa guoya. Nĩ guoya. Koguo ona ũndũ ũcio kĩrĩa maũndũ maya manjagio mũndũ arĩ Yes. mũnini. Wa the minute gwĩciria twaciarwo nĩ mwaja kwanja mũndũ anjagia na kũrĩra. Ona mũndũ okambaga kũgamba akarĩra. Na ũngĩaga kũrĩra. Ũkagũthwo. Ũkagũthwo, ũrorwo kana ĩĩ. nĩũkũrĩra. Nĩwamenya nĩ ũrĩrĩraga kaingĩ. Tũmenye kana wĩ bubu. Nĩwamenya nĩ ũrĩrĩraga kaingĩ. Yes. Mũtũrĩre ũyũ rĩ. So rĩrĩa kũrĩa ũgũthiĩ gwetha kana nĩ mwĩhoko, Nĩguo. tondũ andũ nĩ methaga mwĩhoko kũndũ gũtiganĩte, kana nĩ kũrĩra, tondũ Nĩguo. na nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte a bit of psychology, andũ Nĩguo. nĩ maita merĩ. Ĩĩ. He arĩa maugaga haya mathĩna nĩ moke, nĩ moka ũmũthĩ ũkorie tũkũmatua tua atĩa. Nĩguo. He arĩa they face na he arĩa they flight, nĩ kũra. Nĩ kũra moraga. Kana makarũgama makarigwo, rĩu Andũ maita kũrorana. matatũ. Ĩĩ, he wa kũrũgama He akarigwo. mũndũ wonaga mathĩna akama face. Ĩĩ, Akauga kama mbaya mbaya. tupambane. Tupambane. Kwĩ wa kerĩ they run away, they hide. Ĩĩ, Nĩ kwĩhitha mehithaga. Ageciria reke ndĩhithe itu rĩrĩ hĩtũke. Rĩa mbere hĩtũke. Kana kũũrĩra. Ĩĩ, akora. Na kwĩ ũngĩ ũpanĩkaga. Ndarĩ ũndũ eka, akarũgama. Akarũgama akarigwo gwĩka atĩa. Na no one ona tũtacio kinya bara-inĩ agĩtwara Oh, yeah, ngari. even during driving. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ũkona mũndũ ũcio nĩ aramakaga, nĩ amaka, nĩ apanĩka ona no orage andũ. Na kwĩ ũngĩ ang'ang'anaga nao. Ĩĩ, ĩĩ, ũguo. Tunaenda nayo tukienda nayo. Tũgathiĩ tũtengerete. No Ngai nĩ acokaga kũhe andũ ake ũhotani. Koguo rĩ, rĩũrĩro rĩega rĩ, no mathagu-inĩ ma Kristo. Na no ũthome Thaburi 91. Thaburi Psalms 90. One. Psalms 91. Okay. Kende miethe haya ndaona Thaburi 91, eh? Ĩyo mwari kuma we mwe. Na 91 ĩrauga atĩ of course nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ĩna ikuũ tofauti, no nĩ Thoma aya, o kĩrĩa kuma mũhari gĩgũka. wa ĩmwe, atĩ ũrĩa wothe ũikaraga ũgitĩri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, na akamenyagĩrĩrwo nĩ mwene hinya wothe, no ahote kũmwĩra atĩrĩ, we nĩwe mũngitĩri na mũmenyereri. Aha. Kĩo kĩrĩa kĩngĩ kiugaga we nĩwe rĩũrĩro Rĩũrĩro rĩakwa na rĩakwa. irahĩro rĩakwa. Koguo rĩ, hau nĩho handũ harĩa hega ha kũũrĩra mũndũ acemania na mathĩna. But ndanotine Patrick atĩrĩ, nĩ ũrĩa wothe wũikaraga Kĩgunyĩ-inĩ. ũgitĩri, yes, kĩgunyĩ-inĩ. Kĩa ũrĩa mwene hinya. We ndũngiuma na kũrĩa wauma na ndũikaraga hau. Okay, ndirakiuga atĩ Ngai ndathikagĩrĩria andũ othe rĩ. No no nginya mũkorwo moaine na mũndũ ũyũ that you're so confident. Nake nĩ wa mathaa maingĩ hĩndĩ ĩyo wĩna crisis ĩyo rĩ, no mũmenyane nake. Ona hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Oh God. Na mũtuĩke arata. Ndĩraigua ndiũĩ kana ũhoro ũcio ũraripotetwo nĩ wa ma kana nĩ mũndũ ũra exaggerate. Ũraiga atĩa? Ndĩraiguire mũrũ wa ithe witũ wa Ititũ, e kũrĩa thĩinĩ aramenyanĩire na Mwathani. Oh really? Ndiũĩ kana ĩrarĩ hearsay, no nĩndĩronire ũndũ ta Ai, ũcio. no, no ekore. No ndĩronire ũndũ ta ũcio social media. Aheanĩte ũhoro ũcio na akauga rĩu we Kĩndũ njũĩ nĩ araheirwo nĩ bill, nĩ araheirwo bill nene Ĩĩ, mũno. nĩ aheirwo bill na Ĩĩ, arauma. nĩ arauma, Enja. ĩĩ. No rĩu ona wĩ crisis rĩrĩ, ona he andũ Ona aingĩ ũtoĩ mũno. Mwathani Ona ũyũ. ũtoĩ Mwathani. He mũthuri ũngĩ wake mũrata wakwa wa Isinya wĩtagwo Gĩtagia, arĩ kwa Mĩitetu. Itetu nĩ kwa Hĩndĩ ya kwagarũragwo Kwagarũrwo thirikari. thirikari. We ndwarĩ mũciare. Hĩndĩ ya No ndigĩthomaga history. gũgũkira. Ithuĩ twarĩ o kuo. Ĩĩ, na no inyuĩ aya. Na no ithuĩ aya. Ndatua ndongu handũ hĩndĩ ĩyo. Ũkĩigua thirikari Ngĩigua thirikari nĩ ĩrahana ta ĩreka atĩ, ĩkũgarũrwo. twĩ handũ nja bara tũgĩtua ndongu. Gĩtagia nake arĩ kwa Mĩ. Gĩtagia nake arĩ neighbor itũ, akoragwo Isinya. Gĩtagia akĩnyitwo agĩikio thĩinĩ. Gĩtagia nĩ aikarire kũu akĩhonoka. Mũndũ ũcio ahonoka auma, oka aturutĩte wĩra wa Ngai mũno, aratũire rĩrinda na ACK, na ararigĩirie, araritaire oro rĩu, erĩrinda. No mũndũ ũcio rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ ũcio, tondũ thĩna mũhũthũ ũcio we, We. ũnyitĩtwo na Hĩndĩ ĩyo kũgarũra thirikari ya Moi, ya Daniel Moi. Tũikirie tũgĩcokereria rĩ, nĩ ndonire rũgano rwa andũ arĩa maikirio thĩinĩ kwarĩ kũhiũ. Kwarĩ kũũru. Kwarĩ kũũru. Mwĩrori wa Kameme TV, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko hĩndĩ ya moritũ, tondũ moritũ they are a part of our lives. Kana wĩ mwana, Kana wĩ teenager, kana wĩ in your 20s, kana wĩ 30, kana wĩ 40, gũtirĩ hĩndĩ ũtakatiga kũ deal na maũndũ ma mĩtũrĩre no ũgwĩ kana ũkũnyitĩrĩra ũ. Twambe tũikirie tũgĩcokereria twĩ haha nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kwanĩria na Apostle, nawe ndũgathiĩ haraya, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Niĩ nĩ ũrĩa ũteragwo, gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Apostle nĩ akũnjĩra. Apostle nĩ wa gwitũ koguo nĩ tũikaraga tũgĩteretaga maũndũ ma mũciĩ. Andũ a Kiambu mũtigathakĩra ithuĩ ũguo, nĩ tũkoragwo twĩ mbeũ njega ũguo. Ĩĩ, tũikaraga ũguo. Na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, na mũno makĩria rĩrĩa nditi cia mũtũrĩre cioka, because I'm telling you, it's a guarantee maũndũ nĩ megũka at whatever level ũra ũrĩ, kana wĩ harĩa thĩ, kana nĩ ũgũkorwo ũrakũra in ranks, kana wĩ biacara-inĩ, kana wĩ kĩhiko-inĩ, kana wĩ single, kana wĩ mũndũ, kana ndũrĩ, mau mothe ndũngĩepukana namo. Rĩmwe nĩ marũni, rĩmwe nĩ mathirĩ, rĩmwe nĩ ũnyitirwo, nĩ ũikirio thĩinĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire. Mau mothe no wĩkore wĩ thĩinĩ wamo. Ambo nĩ ũkũnjikania, ũrenda ndĩmaririkanie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Sour Milking Jelly. Yes, nĩ ũndũ wa mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, mũrĩmi wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, na ririkana nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa. Na we mũrĩmi wa kũrĩa mwena wa Kanjukũ, Gĩacumi, Gathĩgĩ na Kĩndĩga, mwena wa Gĩthũngũri, nĩ ũkanyitanĩra na timu ya Sour Milking Jelly, nĩ ya kuma kũrĩa Pwani Oil, na magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega, moko maku nĩ magitĩre, tondũ maguta maya nĩ 100% natural. Na we mũrĩmi ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta maya ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna na kũguna ũrĩmi waku. Nĩ kesho 8th of August rĩa gĩathĩ na timu ya Pwani Oil, na nĩwe mũikari wa kũrĩa Kanjukũ, Gĩacumi, Gathĩgĩ na Kĩndĩga. Tũtanaikĩrie na Apostle, tũgũtigĩrĩire he maũndũ magũkoraga ta ũkũnjĩraga hĩndĩ ya 82 your neighbor nĩ aikio thĩinĩ. Aikio thĩinĩ, mũthuri ũcio. Agũkwĩra arĩa maikirio thĩinĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Nĩ Na kwarĩ andũ acio nĩ kũritũ. magereire ihinda iritũ. No, it was. Na ona no ũgwĩciria nĩ ũgũkua, tondũ coup ĩkĩtwo Coup rĩ, yaku nĩ na njũru. ĩkarema rĩ, githĩ ndũkuona thirikari no wĩtigĩre mũno. Nĩ yainaina. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ athire e thĩna-inĩ ũcio akĩhonoka, na ũmũthĩ ũyũ arutĩte wĩra mũnene mũno. Na nĩ aumire, Ngai nĩ amũteithirie. Koguo rĩ, no ũkorwo wĩna crisis ĩyo tũkwaragia harĩa harĩrĩ, Ngai gũteithia. Ĩ, Ngai gũteithia. Yes, tuma Thaburi igana, atĩ igana, Thaburi 21, atĩ ũrĩa 91. Wothe ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ, Yeah, nĩ ũguo. yugaga kĩgunyĩ-inĩ, nĩ nĩ na akamenyagĩrwo nĩ Mwene Hinya Wothe. Hau nĩho ngũkwĩraga atĩrĩ, nĩ ũrĩa ũikaraga na ũrĩa wanjĩra, ona ũtaikaraga, No ũcemanie nake, ũmũkore, ũmwĩre niĩ ona ndirĩ ndamenya kwĩ mũndũ tawe, no rĩu nĩ ndĩ haha, Mwathani. Mũkwendana na mũtwarane nake, tondũ Ngai nĩ aiyũirwo nĩ tha mũno. Nĩ no nyende ũthomere kiugo kĩngĩ. Nĩ ũrathoma ibuku rĩtagwo Macakaya. Macakaya nĩ Lamentations. 3, tũthome 21 nginya 23. Nĩ Macakaya nĩ Lamentation? Ĩĩ, nĩyo. Kana tiguo? Lamentation, nĩyo. Okay. Lamentation. Atĩ kuma cigana? 3, kuma 21 nginya 23. 21 all the way to 23. 23. Ĩyo ũcio igĩrĩ tu. Ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe, narĩo ngacokwo nĩ narĩo ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe, narĩo rĩ, ngacokwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũtugi na tha cia Mwathani itiagaga orĩ orĩ. Irĩrurumũkaga mũthenya o mũthenya, wĩhokeku wake nĩ mũingĩ mũno. Nĩwaigua ciugo cia hinya, no niĩ nyendete cia Gĩthũngũ. Yes, that his nĩno igaga, okay, ehe, no thome version yaku. Yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of the Lord's Lord great mercies, love, we are not consumed. Hau niho ngwendaga kuga. We are not consumed. Tũtigũthira. To his compassion, for his compassion never fail. They are new every morning. Great is his thy faithfulness. Ha, ha, his compassion fails not. Ni mm. Maraiga siku hizi haizi kuangusha. Haiwezi. But sa God haizi Hawezi kuangusha. kuangusha. Si Na ndio? reke ngwĩre, nĩ gũkoretwo na ihinda na kwĩna andũ aingĩ mũno ona marakarĩte kinya nĩ Ngai, na makaigua ta mangĩenda matangĩenda kũmũigua, na makaigua ta matangĩenda ona tũmũgwete nĩ tondũ wa hihi maũndũ marĩa mũndũ agereire. Ona nĩ ndĩraigua mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Where was God when my mother was dying?" Nĩ ndĩraigua mũndũ akĩnjĩra ũguo. No kora mũndũ ũcio ena ruo na ena thĩna mũnene mũno, na nĩ aroria arĩ kũ Ngai ngĩgerera maũndũ maya. Na rĩu andũ acio nao nĩ tũkwenda kũmarĩria, tũmere rĩmwe ũteithio wa Ngai no ũke, na ndũke na njĩra ĩrĩa ũreciria, no ũteithio nĩ ũkĩte, na waikaranga nĩguo ũgacoka kũmenya, haiya, ĩtuge Ngai nĩ anjehereirie, nĩ anjeheririe thĩna ũyũ. Number two, he ũndũ Ngai angĩka nĩgetha akũhonokie we, na no agĩre njĩra ĩmwe nditũ, no ũkorwo wĩna ruo mũingĩ mũno, kana Ngai akorwo he handũ arenda gũgũtwara. Rĩu ta njĩra Mũndũ gwĩtwo Jusufu aikio irima nĩ ariũ a nyina. Mũndũ ũcio onake takĩrigĩrwo keha Ngai wa baba. And then the level, tondũ ta rĩu ngĩrora rũgano rwa Jusufu na nĩ weka wega nĩ kũrũrehe rĩ, betrayal kana gũthiganwo kũu athiganirwo nĩ andũ mũciaranĩirwo nao, atĩ mũngĩtinio thakame ĩmwe nĩ thakame ĩmwe mũraruta, nĩ ciana cirĩ ihĩĩ cia ithe, nĩ acio nĩo literally na magĩbanga mũcoro ũyũ mũru, na andũ thikũ ici makeyũria atĩrĩrĩ, atĩ my brother aranjikirio na go back. Atĩrĩ maũndũ maya manjirie kũ happen hĩndĩ ya mbara, hĩndĩ ya tero, ti hĩndĩ ya mbara, hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro. Kuma tene maũndũ maya matũraga marĩ okuo. Rĩmwe apostle, kĩrĩkanĩro nĩ kĩriga kana Ngai nĩ kĩriga, tondũ ũngĩrora nĩwe mwambĩrĩria wa nĩguo families nĩguo, tondũ ona kũringana na mũgĩthoma na mũgatũtaũrĩra nĩwe kũrehe kĩhiko, nĩ wonire Adamu ndagaikare wika, augire ti wega amũrehere mũteithia, nĩ wega kũmenya ũguo atĩ ti wega mũndũ gũikara wika. Maandĩko maugaga ti wega, na nĩ wega tondũ wĩ wa gwitũ ũmenye ti wega. Ngai areke ndungata ĩmwe hingũke maitho njega mũgũtwarana, to ti wega. Anyway, tuma heria nĩ ona Adam mũndũrũme nĩwe wonagwo ti wega ũikare wika, mũtumia atumia no tũikare twĩ wika. Anyway, rĩmwe rũthiaga ũkahana mũhunjia, tondũ Adamu Ngai onire Adamu ti wega akĩmũrehere ũ mũteithia. No ndaugire ti wega mũthuri gũikara wika, augire ti wega mũndũ, people. Twakĩnyitana. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe kĩrĩkanĩro nĩ nyonaga ta kĩna rĩrĩ ĩtagwo atĩa, irony, tondũ nokĩo Ngai nowe ugĩte family nĩ ya bata mũno makĩria, nĩguo, na nĩ ya bata, na nĩ ya bata ona ũmũthĩ. No situation iria ciothe tuonaga rĩ, ta rĩu ona kuma Kaini na Abiri rĩ, nĩwanyita tũke harĩ Juthubu rĩ, o family ĩno Ngai ĩna bata nayo mũno rĩ, noyo nokuo gũkoragwo na ngucanio, nokuo gũkorwo na gũthũkaga, na gũthũkaga. Rĩu ũkarigwo ikamwathani eciragia atĩa. Atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ arĩtie tũgũthoma mũno ũmũthĩ, ta thoma Mathayo 10:36. Mathayo Matthew 10 verse 36, ta thoma ũigue. 10 ĩko 10. Nĩ tũtiuga kĩndũ gĩothe kĩ maandĩko-inĩ. Oh, Matthew kĩ 10. Matthew 10 verse 36. 36 Tauga kĩndũ gĩothe kĩ maandĩko-inĩ. Atĩ nacio thũ cia mũndũ iria njũru mũno igakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ. Na nĩ maandĩko marauga ti njukũ ciena kũu. Ngai haha ndirahoire, reke ndĩ highlight. And a man's enemies will be the members of his own household. They are not very far. They are not very far. Atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maikaraga na maikaraga na thũ na matimenyaga maikaraga na. Yes. No Ngai nĩ wendo. Na arenda twendane na tuohanĩre. Na tuohanĩre, no rĩu nĩ wega kũhoya na kũikara wĩiguĩte. Tũtinauga andũ mamenane kana mekũanĩre mũciĩ. No maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, your worst enemy might be the member of your own household. Rĩu koguo Kaini na Abiri, Juthubu na ihĩĩ cia nyina. Na I'm sure nĩ kũrĩ na ona nĩ harĩa thutha kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ maingĩ tũngĩthiĩ tũkĩonaga maandĩko-inĩ, ona Esau magĩteng'eranĩtie na Jakubu, nĩ ũndũ wa akĩmũtunya. O Jakubu ithe wa ũrĩa rĩ, ithe wa Jusufu rĩ, agĩtunyire mũrũ wa nyina ũrigithathi. Mbara cia na nyina amũteithĩrĩria kũhenania, no nyina ateithĩrĩria kĩmwana gĩkĩ kĩnini kũhenania. Jusufu nĩwe wanjirie kĩndũ gĩtagwo sibling rivalry, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ gwake na double portion. Tondũ andũ maugaga maũndũ nĩwe wanjirie those things they multiply themselves. Yes, ndona ũrĩa ateng'eranirie na Esau, agĩteng'erania na mũrũ wa nyina, agĩteng'erania na mũrũ wa nyina. Ahanda mbegũ ya maheni. Tondũ ambire gũteng'erania ake agĩciarwo, amũnyitaga kũgũrũ. Aya, akiuma hau, auma hau mbara ĩyo ndatigire, magĩikara akĩhũta, akĩmũkora, akĩmwĩra nyenderia ũrigithathi na nĩ ngũhe irio. Akĩmwenderia. Apostle, no matter what you're going through, amba wĩyethere kĩndũ gĩa kũhũnia nda. Tamaka. Ũngĩona handũ ũrahota kũhũnia na nda no ĩkorwo ĩ maũndũ very basic. Nĩguo. Gĩa kũrĩa, gwa gũkoma, ha gũkoma na gĩa kwĩhumba. Ona angĩkorwo wĩna nguo ithatũ ũracenjia. Nĩguo. Niĩ na njugaga ona ũngĩhota ũingĩrage karungu faith Karĩa ka 2500. Ũkaingĩra handũ. Handũ ũrakoma wĩna ka mattress, tondũ maũndũ mau matatũ no matũme wĩkore thĩna-inĩ mũceke No, mũno. you can compromise anything nĩ So ũndũ wa much. maũndũ mau. Haya, uma hau agĩcoka rĩrĩa ithe akuaga makĩnyitana na nyina. Nona mũndũ ũcio mbara ĩno ya mũndũ na mũrũ wa nyina nĩwe wanjirie. Nĩwe wanjirie. Rĩu gwake yokire na double. Rĩu aya angĩ manyitanire othe makĩanjia gũteng'eria Juthubu. No Jusufu e irima rĩ, nĩ angĩeciririe nĩ gũthiĩ arathira, nĩ angĩeciririe Oh gũtirĩ na mwĩhoko yes, rũciũ. oh yes. Na akiuma irima, Ngai akĩmũteithia kuma irima, tondũ ndaikagio irima rĩu aume. Aca nĩ kũninwo aninaga. Mũrũ wa nyina ũmwe akiuga atĩ, na by the way boy ĩno no tũthũkũme nayo, nĩ tũmĩendie ĩ, tũneo mbia. Na magĩtĩkanĩria makĩmwendia. Mamwendia rĩ, mũndũ ũcio ta rora rũgano rwake, agĩthiĩ agĩthiĩ kũrĩa, athiĩ kũrĩa rĩ, mũtumia wa Firaũni nĩ aramwenda. Jusufu gũteng'erania na mũtumia kũra rĩ, akĩigĩrwo kĩgenyo. Mũndũ ũcio athiĩ njera. Koguo no wone maũndũ marĩa mothe Jusufu agereire rĩ, no wone nĩ arĩ na thĩna, no no kwarĩ na mwĩhoko. Kwarĩ na mwĩhoko tondũ rĩrĩa athire njera rĩ, Ngai atũmire mũthamaki arote, Firaũni arote. Arota rĩ, gwacokire gũtuĩka mũndũ ũrĩa ũngĩtaũra kĩroto nĩ mũndũ ndĩratigire njera. Ũcio nĩwe wacokire gũtaũra Akĩgĩrwo. kĩroto, akĩgĩrwo. Koguo rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku no ũkorwo thaa ici wĩ irima. Literally. Ĩĩ, no ta maka No no ũkauma. ũkorwo ũgatuĩka Na mũthamaki. rĩmwe he quote ĩthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo apostle, atĩ rĩrĩa ũtoĩ ũrĩa ũgwĩka, sometimes do nothing. Yes. Tondũ nĩ he rĩmwe wĩkĩraga ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ haha rĩ, Ndakinya. ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Surrender to God. Just surrender, mwĩre rĩu mwathani, niĩ rĩmwe ndĩmwĩraga baba rĩu, tondũ nĩwe baba witũ, menya ũrĩa rĩu ngwĩka. We wĩrekererie kwĩ Ngai tondũ nĩwe wĩna anja, na maandĩko maugaga ũtanombwo nda-inĩ ya nyũkwa ta maka nĩ akũĩ. He knew you. Na akũĩ na marĩtwa maku. Nĩ ndenda harĩa twathoma tuga atĩrĩrĩ, nĩ macakaya twaiga atĩ Lamentation. wega wake kana masi ciake nĩ njerũ o Every mũthenya, morning, o mũthenya. every morning. But I guess nĩ kuona atĩrĩrĩ, every day yũkaga na mathĩna kana tribulations ciamo. Nĩguo. Quote and quote. Yes. Ngoma iria ũrandiraga nacio ira, ndona Atĩrĩ, twĩ mathĩna nĩ my hard times. I Nĩ know. ciaire mĩingĩ. Kwĩ angĩ thaa ici thĩna wake nĩ financial struggles. Mbeca. Na nĩ ma mathĩna mau nĩ maingĩ. Aingĩ O mũthenya, o mũno. mũthenya. Aingĩ mũno haha. Andũ aingĩ mũno, mũno, mũno. Mangĩcubĩrwo thĩna wa mbeca. Ah, tunaweza kuwa sawa. 90% ya Tuko mathĩna tu make sawa. nĩ macũbwo. Koguo nĩ harĩ thĩna ũcio wa mbeca. Ona niĩ oho ingĩcubĩrwo. Oh, yes. Ndateithĩka. Number 2, health issues. Kwĩ mũndũ Ma ũragerera mwĩrĩ. mũrimũ. Rĩu naguo ũcio ona he ũngĩ wĩna kinya mbia. No ena mathĩna ma mwĩrĩ. No mwĩrĩ nĩ ũmũteng'eririe mũno. Na no ngwende gũkwĩra Ngai no akũhonie, na Ngai no agũteithie, na Ngai no akũrũĩrĩre tondũ Ngai nĩ wa ma na ndahana mũndũ. Ĩngĩ nĩ Ya gatatũ relationship. nĩ relationship. Aya. Relationship nĩguo nyandĩkĩte haha, relationship breakdown. Nĩguo ground Tondũ rĩu ũikaire. thaa ici ground. Rĩu ũraria na mũndũ ũikaraga ground rĩu. Ndĩraigua ground, nĩ mũkirwo ma heart break. Mũndũ agakũrehe igũrũ, agakũrehe igũrũ, ũkona ta wakinya. No waikaranga ndũmenyaga nĩkĩ agacenjia. Ũkarigwo ngoma agereire kũ. Nĩ rũĩ-inĩ, ĩno mũini wa Wĩyũmĩrĩrie we ũrateirwo hwaĩ. Ngai no aroka. Nĩ mũini ũrĩkũ waini- Hĩndĩ ĩyo ngoma wagereire kũ? He mũndũ ainĩte rwĩmbo. Ainire atĩrĩrĩ, atĩ caitani ndiũĩ Wagereire kũ? Ũkĩoya gĩtĩ kĩa mũhunjia. Ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia Na rĩu ũkĩiga kwanja gĩaku. relationship nĩ mĩena yothe. He mũndũ ũragio nĩ ya ngoro ya mwendwa. Ingĩ nĩ cia wĩra-inĩ. Ingĩ nĩ cia aciari. Ona kanitha-inĩ. Ingĩ nĩ cia kanitha. Ũrĩa kanitha-inĩ ũgakora mũhunjia agirwo nĩ andũ, kana ũgakora mũcirika okĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ nĩ maingĩ Hena mũno. apostle twĩ mahinda maritũ mũno Nĩ thaa ici. maritũ. Na nĩkĩo topic ĩno nĩ njega mũno. Tũhe andũ mwĩhoko na kiugo kĩa Ngai. Ingĩ ingĩ nĩ loss, grief. Oh yeah, kũũrĩrwo. And disappointment. Nĩ ũtahirwo o hau. No na rĩu maũndũ mau na he ingĩ, by the way, he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo spiritual dryness. Kwĩna andũ angĩ momĩirwo kĩroho, kũmĩrwo ona angĩhoya aigua hatirĩ handũ arathi, ona yani nĩ omĩirwo mũtũrĩre wake. Na angĩ nĩ persecution. Kwĩ ũngĩ ũramenwo tondũ nĩ ahonokire, kwĩ ũngĩ ũramenwo tondũ you know Nĩ arenda mwathani na agokĩrĩrwo. Koguo rĩ, o mũndũ e Ena werũ mbara ciake ararũa. Aragerera na mangĩ maingĩ tũtanagweta. Ĩyo mũndũ ena ũngĩ nĩ ciana cinyuire bangi Imũgire. na nyuire ndawa. Na ndahota gũkorwo nĩ ciana na mũthuri. Na mũthuri. Angĩ mũtumia nĩ ahikire na arerirĩria Ngai amũhe mwana. No, ndarĩ. Na nĩ agire biũ. Yeah? Na nĩkĩo nĩngwenda kwĩra andũ atĩ nĩkĩo tũkoragwo na andũ a Ngai. Tondũ maũndũ mamwe tũmonaga, mamwe nĩ spiritual. Oh, they are, eh? Na ũngĩcemania na ndungata ya Ngai ya ma, ũtegũthiĩ tũchochoro tũingĩ andũ Kuogoma. marathiĩ tondũ nĩ ũkĩũrũrire mũno. No, nao nĩ mangũ. Ũcarie mũndũ wa ma na mekuo Ngai no agũtongorie. Mũndũ oke akuone Mũthiĩ nake thabarĩ ĩno. Mũthiĩ na thabarĩ mũhoe na niĩ nĩ njũĩ ndĩna mawĩra maingĩ ma andũ tũtwaranĩte nao na makona ũhotani wa Ngai. Angĩ nĩ mĩciĩ nĩ maũndũ maumaga andũ na thutha ma na yũndũ. Ingĩ nĩ ciugo ciaugirwo generation ikĩario nĩ aguka na makiuga maũndũ na magakinya na indo icio ciothe nĩ Apostle, rĩrĩa mathĩna. tũgakinya tondũ nĩ tũkonana na andũ acio mathiĩte hau kabere. Nĩ tũkamakora Nĩ matu-inĩ. tũkaheo kanya ga Ga kũgũtha gakũria mũndũ. ciũria. Rĩu No rĩngĩ- nyende kuonana na andũ marĩ na hau kabere ndĩna Ĩĩ, ciũria igĩrĩ ithatũ tondũ ũguo. amwe matigire maruma Aya angĩ matigire mĩciĩ yao. matũkorwo tũkamba njĩre mwathani ũyũ ũtana majudge kere ambe njũrie ciũria igĩrĩ ithatũ. Tondũ reke ngwĩre kwĩ andũ maragerera maũndũ spiritually. And you have nothing to do with it. Generational. Rĩu mbara woirwo Ũgakora mũthee wanyu e kĩũndũ ekire na reke ngwĩre kĩũndũ kĩu gĩgakorwo kĩrĩ o mũciĩ ũcio tondũ maandĩko nĩ maugaga nĩngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe. Na ona hau no nyende ona at least nginya irathimo. Ĩĩ, ona nĩ kũrĩ generational blessings. Blessings. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ona niĩ ngĩonete andũ mararĩra irathimo ona to ũkorwo ũrarĩra mahoya ma mamu wanyu. Yawe ndĩmaririkanie atĩ this coming Jumamothi, Saturday, tarĩki 9, we wendete kwĩrorera andũ arĩa makoragwo makĩrũa mbara, arĩa mendete gũkorwo me professional fighters, atĩ wĩra wao mokĩraga rũcinĩ magatrainwo magakorwo makĩrũa mena Professional Fighters League, na sasa nyinyi mmefikiwa twarĩkia na chan rĩu andũ makinyĩrĩirwo nĩ andũ a kĩndũ megwĩtwo Professional Fighters League nĩ ĩra happen Saturday no na kũndũ ũngĩmĩona nĩ haha thĩinĩ wa K24 TV ciahanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũkerorera magĩtitimũrana na nĩ andũ me igweta kana nĩ arũi mbara me igweta na moĩkaine Africa handũ yarũma arũi mbara me gatũ nĩgetha makorwo magĩtitimũrana koguo ũga tune in ciahanda thaa 11 this coming Saturday ni Professional Fighters League ndani ya K24 ndukanatigwo na thutha. Apostle, tukuga mathĩna mangĩ nĩ makuma na mĩciĩ. Angĩ nĩ makuma na mĩciĩ ma maũndũ ma gũkora nĩ gwĩkora wekorire. Na Apostle, reke ngwĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkahana tũkaria maũndũ maingĩ rĩu reka twarie ũhoro ũrĩa maũndũ mau makũgucagia na thutha. Nĩ tũrĩũkana no nyende. Ũngĩkeruta mĩnyororo-inĩ ya maũndũ mamwe na nĩ gũkoragwo na mũndũ ũrĩa ũmwe either akoragwo e tasked kana we nĩwe ũtaũkagwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo family deliverer. Akataũkwo rĩu haha rĩ gwathire ũũ. Na kũngĩaga ũmwe no mũnyamaro. Tũtiriũkĩria aya makuire na twaga kwĩhatũra Tũtirĩ ningĩ na nĩ ũhoro ũyũ. gũtwarithia na mbere. Na reke Mũndũ ũcio ngwĩre. nĩ agiĩkaga mũno. Na mũndũ ũcio akorwo agereire mbara nene mũno. Na mũndũ ũcio mũtũrĩre wake nĩ wonekaga ta ũtarĩ nomo rĩmwe either nĩ aceragĩrwo kũhika kana kũhikania. Ona Ona rĩmwe nĩ agaga. Ona onekaga tarĩ we wĩ cii Onekaga ta atanyitagĩrwo. No mũndũ ũcio nĩwe deliverer. Nĩ kũrĩ family nĩ ndaiguire ndĩngĩmwaria ũhoro wa mũhonokania. Mũhonokania nĩ Kristo. Oh, No okay. nĩ kũrĩ family deliverer. Deliverer. Mũndũ ũrĩa Ngai amũraga thĩinĩ wa mũciĩ agakũra mũciĩ mũndũ ũcio Ngai akamũhe ũũgĩ Na agakuũkwo nĩ na maũndũ. ũtaũko wa maũndũ ma kĩroho na nĩ aũpũcagwo mũno nĩ ũgũkora nĩ akararirio nĩ arĩa angĩ kwanja arokorwo tiwe mũkũrũ. Oh yes, arokorwo e gũkũ ngurumo. Ekũpũcwo na akarario no nĩwe Ngai amũrĩire na agaitĩrĩria maguta ateithie ateithie mũciĩ wao ũkũrwo. Na Mũno na ateithie. Jusufu ũyũ tũraria ũhoro wake. Jusufu Andũ ao mangĩakuire nĩ ng'aragu. Arĩ wa gũkũ marigia. Ĩĩ, andũ ao mangĩakuire nĩ ng'aragu no Jusufu nĩwe wakũrire mũciĩ wao. Ta thiĩ mũciĩ kwa Jesi maandĩko-inĩ. Ka Daudi karĩ na kũrĩa mũtitũ arĩa angĩ magĩũka kwĩrwo kau nĩko gatuagwo mũthamaki gakĩrehe ũtheri mũciĩ wa Jesi maandĩko-inĩ. Koguo rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio ũrĩa ũhũthĩragwo nĩ Ngai Na agakorwo nake nĩ arataũkwo, akamenya mbara ĩno tũtikũrũa ũũ, tũgũcaria ndungata ya Ngai ya manjitĩrĩrie maguta, tũke tũrũe mbara ĩno. Na niĩ nĩ nyonete mĩciĩ na ndĩna mawĩra ma mĩciĩ twanathi kũhoya na Ngai akaderiva mĩciĩ kuma gwĩ cioho na maũndũ na iundu, tondũ maũndũ mau It's mekuo. possible. Nĩ it's possible, no naguo nĩ mahoya, ti maũndũ na matũhũ mengĩ andũ matinda magĩka, nĩ ũhoro wa mahoya na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai. Wow. He, nĩ twaria maũndũ maingĩ, Apostle, tondũ mũtũrĩre naguo o toguo ũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Nĩguo. But nĩ ngwenda tũmĩrie ũmire mũndũ wĩ hau na mũno makĩria matukũ maya tũrĩ, it's very different. Mbara iria tũrarũa thaa ici ciĩna a mixture of many things. Tene ngwĩciria yes, maũndũ marĩ maritũ, no matiaritũhĩte ta ũrĩa maritũhĩte ihinda rĩrĩ. Yes. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ kwenda kũgĩa na mwĩhoko ena thĩna-inĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ etĩkie Ngai ona maũndũ me maritũ, na etĩkie process ya Ngai ya ũteithio, tondũ ũngĩaga gwĩtĩkia Ngai, wone ta ikarire ta makari ũkũ give up. Na nĩ ũkũhũma. Na nĩ ũkũhũma. Number two, mũndũ kwenda kũgĩa na wĩtĩkio nĩ etĩkie hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Ngai areke agerere ruo rũu. Na gĩthũngũ nĩ njuge atĩrĩrĩ, hope is believing there is purpose behind the pain. Okay, wĩtĩkie harĩ na gĩtũmi kĩrĩa Nĩguo. kĩa ruo rũu. Kĩa ruo rũu. Na no nyende, ndiũĩ twĩna ndagĩka cigana, tũthome Jakubu, James chapter 1 Yes. verse 2. Tũkĩrĩkia twĩna ndagĩka ta ĩmwe. James chapter 1 verse 2. Chapter 1, ena kũ James? Nĩ Etagwo Jakubu. Jakubu, sorry. Na Gĩkũyũ, chapter 1, yes, verse 2. Ĩrauga atĩrĩrĩ, 2 and 3. Atĩ ariũ a arĩ na ariũ a ariũ na arĩ a ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya, nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Nĩwanyita? Koguo Count rĩ, it all joy. Ũkene ona kũhana ũguo. Na rĩu tũkĩrĩkia, tondũ ndaigua thaa nĩ ciathira rĩ, ririkana Paulo na Sila marĩ korokoro-inĩ na Ngai agĩũka, no kũina mainire na Ngai akĩmaruta. Ririkana Daudi ũrĩa ekĩtwo nĩ ariũ a nyina na Ngai akĩmũteithia. Hĩndĩ ciothe wekora mahinda-inĩ maritũ rĩ, ririkana wĩhokeku wa Ngai. Ngai ũcio warekire mamu wanyu ume wondi athiĩ gũgũciara rĩ, na akiuma wĩ muoyo rĩ, Ngai ũcio wanagũteithũra maũndũ-inĩ maingĩ ana ũkarwara agakũhonia rĩ, mũririkana wĩhokeku wa Ngai. Ririkana ũndũ ũmwe tu mwega Ngai arĩ agwĩka, Anagwĩka. Ũmũcokerie ngatho. Wa kerĩ, aria ciugo cia hinya, cia muoyo. Tiga kuga ĩ nĩ ndathira ũyĩ rĩu ningĩ. Aria ciugo ciĩ muoyo atĩ ona mũtĩ warĩkia gũtemwo No ũgathundũka. no ũgathundũka rĩngĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hoya nama na ngoro yaku yothe. Na ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũgaikare nja ya nyũmba ya Ngai. Kuhĩrĩria andũ a Ngai, kuhĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega gũkorwo ona ũnyitanĩte na ndungata ya Ngai ĩngĩkũhoera na ĩngĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Saturday tũkonana thaa cigana? Saturday twĩ kũrĩa Wangigĩ, na ũngĩthiĩ Wangigĩ ũmũthĩ nĩ ũkuona hama nene mũno yambĩtwo nĩ nyambe already. Nĩguo twĩna 16th anniversary, na niĩ ta maka no nyende ũkanjũkĩra anniversary ĩyo, ũtue matua uge, "Apostle nĩ muonaga TV-inĩ, no rĩu ngũrĩha tigiti thiĩ Wangigĩ." Nĩ ndakũ welcome ũke to celebrate mĩaka 16 ya Blessed Hope Ministries. Oh yes. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Mũndũ angĩkuona atĩa? Ũngĩenda kũnjarĩria no ũhũrĩre namba yakwa na 0721 67 1056. Wa kerĩ, ũngĩbatara no ũngore Blessed Hope wa Ngigĩ, nĩkuo njemanagia na andũ. Na mũndũ kũigua na ibataro kana no ende kũnyona one on one, no ũngore handũ hetagwo Westlands, kana ũhũrĩre thimũ ĩyo ngũhe direction, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũragerera ũrabatara mũndũ wa Ngai oke mũhoe nake maũndũ magĩrĩre. Thank Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩa nĩ program njega. Ndahoera mũndũ ũragerera mahinda maritũ, nĩ twamũhe mwĩhoko no we Ngai no ũngĩteithia mũndũ. Mũtumia ũcio ũrakaya nĩ ciana ciake ciũrĩte, mũndũ ũcio ũrakaya nĩ biacara, maririkane. Ũcio mũrwaru, ũcio wĩ njera nĩ kũigĩrwo igenyo, ĩka maũndũ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahanda twacokia ngatho. Amen and amen. Ndirĩ ũndũ nguongerera kana kũrutaruta nĩ ngatho na Mwathani akorwo agĩtũhota kũnyukithia ikereka rĩu rĩngĩ. Ngweherera mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Ndung'u, nĩgetha nake agĩũke nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma thaa 1. Ngai ende na tũkinyanĩria, tuonane mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na mũhoreru na wĩna irathimo cia Ngai, na mũno makĩria arokwĩrũhĩria hinya wake. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, nginya rĩrĩa Ngai enda tũkinyanĩrie, tuonane mũthenya wa rũciũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Mohoro ma thaa 1 nĩmo maya. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi